Mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ngwĩhoka nĩ wakena nĩ ndereti ĩyo tuma nayo. Rĩu reke tũingĩre ndereti ĩngĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ndereti ĩno ndĩratwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ciana nĩ ihingĩte thukuru. Aciari aingĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana ciahinga thukuru manjagia kuga, rĩu tũgwĩka atĩa? Ma ciana kwanja kwĩ maragia ũru, makaiga irarĩa ta mũthũa, angĩ makaiga ciana ciakwa nĩ nemi, ciana ciakwa itinjiguaga, ciguaga mwarimũ, ciana ciakwa nĩ itirenda gwĩka homework, itirenda gũteithia wĩra. Twagĩrĩirwo gũikarania na ciana icio citũ atĩa, ona gũtuĩka tũtigĩtie kĩndũ wiki ĩmwe nĩgetha ningĩ coke kwĩ mwarimũ? Nĩ maũndũ marĩkũ ciĩkĩte wiki icio igĩrĩ iria tũmakoretwo mũciĩ, tũgĩ correct kahinda gaka ka wiki ĩmwe ĩtigarĩte nĩgetha macoke thukuru next week? Thĩinĩ wa studio ndagũcarĩria mũtarani wa maũndũ megiĩ ũhoro wa, kana mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩikaranĩrie, nĩyo twĩtaga psychological kana psychology, na ũyũ nĩ ũrĩa twĩtaga counselor. Nĩ mũtaaramu, nĩ mũtarani na no mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩikaranĩrie, etagwo Rose. Rose twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Rose, andũ a Nyĩrĩ na makĩria kũrĩa kũrĩtagwo Mathĩra, makĩria kũndũ rĩu kũrehe biũ nginya gwĩtagwo Gĩkumbo, ũyũ gaka nĩ kanyu gwĩciarĩra. Tũmũnyite rĩa mbere tondũ nĩ rita rĩake rĩa mbere gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio, na ithuĩ tũnyitaga mũgeni wega tondũ gũkũ gwĩtagwo nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Good morning, Rose. Good morning. Ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega. Karibu sana. Ndĩ mũrathime. Kũrĩa umĩte nĩ kwega? Ĩĩ, nĩ kwega, nĩ kurĩte kabura ga kũguna. Ĩĩ. Yeah, karibu sana. Ndakena mũno ngĩkwamũkĩra rita rĩa mbere tũkĩarĩria maũndũ maya megiĩ ũhoro wa ũtarani, tondũ ũtarani njiguaga ndũthiraga. No nyende wĩtambũrũkie wega nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũtarĩ wa kũigua na mũndũ ũtarĩ wa kuona. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka haha Inooro rũcinĩ. Ah, thengio, thengio mũno Inooro nĩ kanya gaka kwa mwahe gũka gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ na kwĩrorerwo nĩ eroreri a Inooro. Niĩ njĩtagwo Dr. Rose wa Ngũi wa Mũragũri. Gwitũ nĩ Gĩkumbo, mwena wa Mathĩra, na ndathomeire o kũu Gĩkumbo, ngĩcoka ngĩthiĩ Ngandu form 4, ngĩcoka ngĩcoka Ngandu form 5, form 6, ngĩthiĩ Egerton ngĩthomera warimũ, ngĩcoka Egerton ngĩthomera guidance and counseling masters, na ndĩrarĩkĩrĩria na Laikipia University kũrĩa ndĩrakĩire PhD ya ũtarani. Na igũrũ wa ũguo nĩ ndĩ mũtarani registered. Atarani thikũ ici nĩ mararegisterwo nĩ board ya ũtarani ĩtagwo Psychologists and Counselors Board of Kenya, na mũndũ nĩ aheagwo license nĩ Ministry of Health. Koguo mũndũ wothe mũtarani. Ũhoro wa ũtarani. Nĩ kwenda nyendete ũhoro wa ũtarani kuma na ũhoro wa ũtarani, mbegũ ya ũhoro wa ũtarani yahandirwo harĩ niĩ ndathiĩ Egerton, tondũ nĩ ndathurirwo ngĩamũrwo ngĩtuĩka peer counselor. Rĩu kuma ndatuĩka peer counselor, ũhoro ũcio wa ũtarani ũkĩingĩra thĩinĩ wakwa. Ona ndanjĩrĩria gũthomithia, rĩrĩa ndatũmirwo ngathomithie ordinary subjects, no ndaheirwo wĩra wa ũtarani, head of department ya ũtarani. Ngĩgĩthiĩ na mbere ũguo ngĩkĩongerera. Nĩkũ wanathomithia hihi? Ah, nĩ thomithĩtie thukuru ĩmwe tondũ nĩ I'm very nĩ ngoragwo ndĩ mũndũ consistent. You're right. Ndathomithirio cukuru ĩmwe tu Ĩtagwo for 11 years or so, Jomo Kenyatta High School, Naikuru. Ah, ĩyo na ndona harĩa ĩrĩ. Wamĩona. Ndatwarwo nĩ mũndũ gwĩtwo mũrata wakwa etwo Kamau wa Laneti kũu guothe Nigeria. No rĩu tareke tũke haha ha ũtarani. Ciana nĩ ihingĩte thukuru. Yes. Ah, mwana nĩ aiguaga confused nĩ maũndũ marĩa ekithagio thukuru na marĩa ekithagio nĩ mũciari. Nĩ harĩ confusion? Ah, tombo wa mwana rĩ, agĩkũra tũciĩtaga formative stages, nĩ mwana ũkũraga akĩenda gũ experiment, arenda kũmenya, nĩ arenda kũmenya radio nĩ araria ũguo nĩkĩ, TV nĩkĩ kĩrĩ na gũkũ thutha, maũndũ maingĩ maingĩ, ona ng'ombe nĩkĩ kĩratũma ĩanie, maũndũ macio mothe. Rĩu mwana akoragwo arĩ stage ya curiosity, na tũtihotaga kũmũ understand ta tũrĩ aciari kwanja twĩ mũciĩ, tondũ wa mbere tũmatũmaga cukuru, tũragia o nĩ agakinya mĩaka 3 ayo athiĩ cukuru, niĩ anjeherere, tondũ niĩ nĩ ndĩraigua ta ngũhĩtana mũtwe. Rĩu tũragia tũkamaikĩria mwarimũ rĩ, na nĩguo twamaikĩria mwarimũ, na rĩu ũndũ ũrĩa mwega, twamaikĩria mwarimũ rĩ, makoraga kũndũ kũrĩ na structure ĩrĩa mũciĩ gũtakoragwo. Cukuru mathiĩ, harĩ thaa cia kũingĩra cukuru, harĩ thaa cia gũthiĩ breki, harĩ thaa cia gũthiĩ PE, harĩ thaa cia subject ĩno, harĩ thaa cia ranji. Mũthenya wa mwana ũcio ũkoragwo ũrĩ structured, koguo ndarĩ hĩndĩ akoragwo Tugaga kũboeka. Kana ndarĩ na ũndũ ndaramenya harĩa agĩrĩire gũkorwo at any given time. Akoragwo ũguo moving from auma haha agathiĩ harĩa, auma haha agathiĩ harĩa, na andũ different, aracemania na andũ different, mwarimũ wa gĩthũngũ, mwarimũ ũcio ũguo, maũndũ macio mothe. Nĩoka mũciĩ kwanja rĩu nĩ hĩndĩ ya holiday. Oka mũciĩ rĩ, agĩrwo thikũ icio na aciari aingĩ nĩ kũmagĩra maragĩra ciana. Ona wamũiga mũciĩ ũguo, tondũ kũhoete rũtha half day wĩra-inĩ, ũgacoka nĩgetha ũcoke wĩra, wamũtiga mũciĩ ũguo, wamũtiga mũciĩ, ndũnamwĩra ĩka ũna nona, we wamũkinyia mũciĩ aikara kũu mũciĩ, wamũtiga na mũirĩtu wa wĩra kana ũrĩa ũramũrora. Kuma hau rĩu eke atĩa mwana ũcio na mathaa macio mothe, na mũtwe wake ndũrĩ ũratuĩka organized? Rĩu tũmaikagia kũu kũndũ gũtarĩ na structure. Tũngĩmateithia atĩa hihi? Wa mbere, we ta wĩ mũciari, gĩa na structure ya mũciĩ waku. Ta ũrĩa gũkũ ũguo mũkaga kĩroko, program ya Inoro rũcinĩ, mũgathiĩ ũguo ĩngĩ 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 gwaku mũciĩ. Rĩ, aciari gwitũ mũciĩ rĩ, nĩ kũrĩ program kana nĩ ciana irekagĩrĩrio ũguo tu? Kwanja rĩu ciana iria ikoragwo taũni, to wauma wathiĩ wĩra, nake baba wao, mami wao wathiĩ wĩra, rĩu mwana atigwo hau, atigwo na mũrata wĩtagwo TV na thimũ akora arĩ nayo, na rĩu house girl kana house help ũrĩa ũramateithia. No mũciari, nĩ wega mũciĩ gwaku gũkorwo na structure. Kĩroko mathaa makinya ma breakfast nĩ maya, na areka atĩa okĩra? Mwana abundithio, wokĩra wa mbere ware ũrĩrĩ waku, na akorwo nĩ ũthugumaga ũrĩrĩ, mathugumo iria ciĩna mathugumo weherie, ũmenye ũrĩa gũkorwo na kaũndũ ka mũbango. Kuma hau, hingũra ndirica, curtain, hingũra ndirica, hingũra curtain. Rĩu uma ũthiĩ ũjoini andũ arĩa angĩ marĩ kĩrĩa marĩ sitting room kana kũrĩa kũngĩ marĩ riko. Kuma hau mwana nĩ mathaa ma kũnyua cai makinya, athiĩ arĩagĩrie kũnyua cai, eherie ikombe, maũndũ macio mothe. Kaũndũ kangĩ twatuire, aciari, wĩra wa kũhe mwana homework nĩ wĩra wa mwarimũ. No rĩu mwarimũ rĩ, mwarimũ nĩ aheanaga ka homework, no mwana kwanja tũrĩa tũgĩ rĩ, twĩkaga homework ĩyo nda mũthenya ũmwe, mĩthenya ĩno ĩngĩ thikũ 28 harĩ holiday ĩyo rĩ, mwana ũcio areka atĩa? Aciari, nĩ tũthondekere ciana structure ya kũruta wĩra wa cukuru. No mũciari no anjũrie, tũngĩruta kũ mawĩra ma cukuru? Mabuku marĩ kuo marendio ma holiday homework. Ona internet-inĩ mũndũ angĩ search, nĩ ũkuona kũndũ ũngĩgũra relevant kana kũringana na gĩthimi kĩa mwana kana kĩrathi kĩa mwana, kũndũ ũngĩgũra tũ homework ũguo mwana eke. Neka gĩa na kahinda mũciari ga kũmũrorera. Ũrĩkĩremwo nĩ kũrora kĩrathi wĩra wa kĩrathi gĩa grade 2, ona arĩa anene rĩ, angĩkorwo nĩ ũrahota, ndũrĩ na mathaa ma kũmũrorera rĩ, caria mũndũ hau ũguo. Ndũngĩaga mũndũ wa hau itũũra-inĩ ũrĩkĩtie university ũngĩhota gũ coach mwana ũcio, nĩgetha mwana akorwo arĩ busy. Ũndũ ũngĩ, nĩ wega mwana agĩkorwo akĩmenya spirituality kana ũhoro wa gũcemania na Ngai kana kũmenyana na Ngai wake. Mũciari akorwo abangĩte mathaa ma mwana gũthiĩ kanitha, mathaa ma mwana gũthiĩ Sunday school, mathaa ma mwana ma gwĩka maũndũ macio mothe. Mwana o mũthũngũ augaga, all work and no play makes Jack a dull boy. Bangĩra mwana waku mathaa ma gũthaka, ti kwanjĩrĩria gũthaka kuma thaa 2, to wahota mũndũ athiaga kũu estate-inĩ, ũkona nĩ thaa 3 kĩroko, ona nĩ kũraura, na kũrĩ ciana irĩ kũu na mũbira ũguo, ũkarigwo mũciari rĩ arekereirie kana gaka nĩ kanjĩrĩria gũthaka thaa 2 kĩroko, kagũthaka nginya thaa cigana? Ithe ati gũkorwo kanogete gakanjĩrĩria gwĩka Koguo nginya mĩtugo ithako ĩngĩ. nĩ rĩkwenda rĩkorwo na structure. Yes. Okay, go on. Ti gũthaka throughout the day, kana ũmaiguage makĩhũyũka kũu ũguo hwaĩ-inĩ thaa 3, atĩ nĩ mũbira marathaka tondũ kwĩna thitima. Ũndũ ũngĩ wagĩrĩire gũkorwo ho harĩ holiday ya mwana nĩ ũhoro wa, nĩ twauga ũhoro wa gũthaka, ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa ũngai, ũhoro wa ũngai, na ũhoro wa kũgĩa na kahinda kangĩ ka extra curricular. Ona cukuru nĩwonaga mathiaga kĩrathi, magacoka magathiĩ nja PE, ithuĩ twamĩtaga PE. Mũciĩ rĩ, kũrĩ ciana, mwana nĩ akorwo na energy nyingĩ mũno. a lot of energy. Energy, Henda yes. gwĩka ũũ na ũũ na ũũ, na nĩ marakĩhũna wega. Energy ĩyo rĩ, no mũhaka ĩdrainwo. Wona warega kũmĩkama energy ĩyo, we nĩwe gũthĩnia ũrĩa mwana arĩ kũu igũrũ, arĩ kũu igũrũ, nĩ mũthũkirie gĩkĩ, nĩ mũregũ maũndũ maingĩ. Nĩ acarĩrio kaũndũ karĩa aroneka angĩenda, angĩkorwo nĩ ta kĩ. Tondũ ndĩrona twana twanyu tũrenda gũ crochet, ndĩrona gũtuma na cloth. Ĩni. Nĩ ndĩrona twana tũtũ tũrenda mũno. Ĩni. Ũgakora nĩ karatuma nginya scarf na gakarĩkia. Yes. Ĩ. Kaũndũ ta kau. Ĩ. Kana arĩa mendete football, ta rĩu football nĩ ĩrarĩha mũno Kenya, nĩ ĩratigia thaa ici kũringana na harĩa tũgĩkinyĩtio nĩ timu ĩyo itũ ĩtagwo Harambee Stars, na nĩ mareka wega. Mathiĩ na mbere na gwĩka wega nginya gĩkombe kĩu gĩkorwo gĩ gitũ. Ah, karĩa kendete mathako ta macio, caria mũciari, caria nĩ kũ kangĩthiĩ gũthakĩra kũndũ safe. Kũrĩ na football academies nyingĩ mũno, mũciari angĩgĩa na interest ya kũrora. Arĩa angĩ mendete music, macarĩrie kĩndũ, akorwo nĩ piano, akorwo nĩ guitar, akorwo nĩ violin, kũndũ kangĩthiĩ kũ spend mathaa macio, nĩgetha mwana okĩra kĩroko akamenyaga ũmũthĩ nĩ Thursday, ũmũthĩ mwarimũ wa music nĩ aroka, kana rũciũ nĩ Saturday, rũciũ nĩ tũrathiĩ sports cia mũbira. Ũguo rĩu mũthenya wa mwana, wiki ya mwana, mweri ũcio wothe wa holiday wakorwo ũrĩ structured, mwana na mũciari matigũkorwo makĩhĩngana. Yeah. Nĩ wagweta mũno aciari nĩ maremagwo nĩ ku-enforce, ona magekĩra structures imwe, no ũkona mũciari nĩ ara bend kana akarega gũkinyanĩria kana ku-enforce, no mwarimũ nĩ arahota gũthondeka structure yake. Na ta rĩu mwarimũ angĩũka aige gũtirĩ kuona TV kana gũtirĩ gũkorwo na thimũ for a certain period of time, mũciari ndangĩhota ku-enforce nĩ ũndũ wa ithatha kana gũkorwo atĩ ndarenda mwana wake agerere mathĩna marĩa we agereire. Ĩ. Yenda mũno nĩ kũraga rũrĩra, koguo thaa icio ũramũiguĩra rĩ atĩ tondũ nĩ wamũtunya Thimũ nĩ ekũrĩra. Thimũ nĩ akũrĩra rĩ, ta wĩyũrie, thimũ ĩyo rĩ, nĩ irio? Aca. Aca. Thimũ ĩyo rĩ, nĩ ndawa atĩ wagiria anyue? Kaũndũ kau ga thimũ rĩ, nĩ wega mwana akĩmenya haha nĩ harĩ mawatho, na mawatho macio ũngĩona mũciari ũraremwo nĩ kũ enforce mawatho, kwanja ciana irĩ nini, irĩ formative stage haha ũguo mareyũmba kana nginya tombo na mwĩrĩ irakũra, ũngĩona mũciari ũraremwo nĩ kũ enforce hau, rĩu ũcio nĩ anjĩrĩria barabara ya gũgathumbũka ciana icio cianeneha, tondũ itikamenya kũrĩ watho. Acio nĩo mokaga ona mandĩkwo makorwo na gũka nĩ wĩra nĩ thaa 2, agoka thaa 2 na ndagĩka 5 rĩ, akauga, "Ah, ithuĩ to thaa 2 ndagĩka 5 tu nĩcio ũrauga njereirwo." Koguo mũciari ũgĩe na kĩrĩa na tũngiuga kĩ, hinya wa kũ enforce. Authority. Ĩ, authority ĩyo ya kũ enforce. Ndauga thimũ, screen time over, rehe thimũ ĩyo haha. Gũtirĩ gũcokia. Gũtirĩ gũcokia na gũtirĩ kũbargain. Ndũgetĩkĩre kũbargain, to ũguo ũrabargain nake rĩ, nĩguo ũra prepare tombo wake gũkabargain na employer, gũkabargain na mũtumia kana mũthuri wake, gũkabargain na bũrũri, gũkabargain na nginya borithi, law enforcement aneneha. Koguo rĩ, tũtuĩke reasonable lakini authoritative. Haya, kiuria kũratuĩka atĩrĩrĩ, ona nĩ maũndũ maya mothe tũrona, nginya ciana iria cikũ cia Gen Z kana anake aitũ na brothers citũ iria nini nĩ Gen Z rĩ, maũndũ maya maragerera nĩ tondũ matimenyerete gũkũmwo, matimenyerete, matirĩ na kĩndũ kĩretwo resilience. No tũgacoka tũkona atĩrĩrĩ, nĩ gũkũra mokĩrĩte makagĩra gũkĩra ũrĩa ithuĩ twarĩ, kana nĩ guoya ithuĩ twarĩ naguo. Harĩ mũthweri augaga mwana akũraga ũrĩa areretwo. Mtoto umleavyo. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu aya makũrire, Gen Z rĩ, makũrire hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ya mũgathe Kĩbakĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩyo kwarĩ na free primary education. Hĩndĩ ĩyo nĩkuo ona twa enforcire mũno mũno ũhoro wa rights of the child. Unfortunately nĩ twagũire hanini, tũtiaririe mũno ũhoro wa responsibilities of a child. Tũhinyagĩrĩrio rights of the child, rights of the child, na nĩ ciathomithirio ciana ici nginya marĩ class 1 na kũu social studies nĩ gwakoragwo na ga chapter hau ka rights of the child throughout. Rĩu o makũrĩte makĩũĩ ũhoro wa rights ciao. Rĩu we ũkĩmera they don't have rights, nĩ marĩ mbere yaku na nĩ marĩ na nĩ magũgũkuũtĩra nginya watho wa bũrũri, watho wa ciana wa thĩ wa children's right, maũndũ macio mothe. Koguo rĩ, aciari nĩ tũkorwo tũkĩmenya ciana ici tũrarera rĩ, marĩ mbere itũ. Exposure yao rĩ, kana mĩonere yao wa maũndũ rĩ, marĩ na muonere mũnenanene. Mwandandũku mũrikarikĩru gũkĩra witũ. Ithuĩ hĩndĩ ya itũ tweragwo nĩ kũria tworagia, ũgacokerio kĩũria, na wacokerio kĩũria ona waigua ndũnaiganĩra wega nĩ mũciari wauga, koguo anja ĩyo nĩ yaiganĩra. No aya rĩ, ona ũngĩcokia kĩũria nĩ magũ challenge, ũkaigua nĩ makwenda gũkwĩra ĩ no lakini ũkaigua nĩ marenda kũrikarikĩra hanini. Koguo aciari tũmenye twĩna challenge ya ũreri, tondũ tũramarera na ũgĩ witũ wa 1970s, 1980s. Ici nĩ ciana cia 20 2000s. Ĩni 2000s. Koguo rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire rĩu, ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩna tombo ũkũrĩte rĩ, tũmenye nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũmenya makinyĩte ha, o tũgerie kũma understand, no kũma understand ti kũmanania. Haya, ĩ ũhoro wa rĩrĩ, rĩngĩ ũkoraga mũciari na mwana wĩ natharĩ, mwana wĩ junior secondary na mwana wĩ university, othe nĩ marahingĩte thukuru. How do you structureize yothe ũtekuona ũmwe tarĩ nyina wa arĩa angĩ na nĩ mwana waku? Tondũ ciana imwe nĩ ikoragwo ikĩnegena ikanjĩra atĩrĩrĩ, "Rose, hey, my brother nĩ amenye ti baba witũ kana ti baba mũnini, kana my sister nĩ amenye ti mami kana tata, nĩ my sister nĩ ndegũtwatha." We mũciari ũrarelate na atĩa nao? Wĩna ciana ithatũ tofauti kana ciana igĩrĩ tofauti kũringana na ũrĩa ũrenda gwĩkĩra structures. O mwana aigwo handũ hake, space yake, na we ũrĩa ũrarelate na ũrĩa mũnene kana ũyũ mũnini rĩ, nĩguo makũrelate na aya angĩ. Mĩtugo mĩingĩ ya ciana kwanja marĩ anini ĩkoragwo arĩ ta gĩcicio kĩa ũrĩa mũciari ahana. Angĩkorwo nĩ ũtũnagia gaka kanini rĩ, na rĩu ũyũ karenda gũtũnio nĩ andũ othe, na rĩu tondũ aya anene matirenda gũgatũnia rĩ, rĩu hau nĩho magĩkinya magakwĩra, "By the way, niĩ ũmenye ndũrĩ mami witũ na ndũrĩ baba, niĩ ndũkanjĩre ũguo." Ona mami etakĩnjĩraga ũguo, manjie gũcokanĩria. No mũciari amenye ũyũ mũne ũyũ mũkũrũ rĩ, ena responsibility ya ku watch over aya angĩ, kana kũmarora kana kũmatungata. Koguo akamũhe responsibility ya igũrũ rĩa aya angĩ, na iyo responsibility ĩyo rĩ, ndĩgakorwo nĩ atĩ rĩu nĩona handũ ha gũkinyanga. Nĩ responsibility ĩrĩ na ũgĩ. Gaka karĩ class grade 5 rĩ, ũyũ arĩ university, nĩ gakũigua nĩ kagĩrĩire gakorwo nĩ homework mareka, gagoka kũria ũyũ ũngĩ kĩũria. Nako gaka kangĩ kanini karĩ natharĩ rĩ, onako nĩ gakũra gakĩmenyaga aya angĩ me mbere yakwa rĩ, no mandeithie tondũ nĩ ogĩ kũngĩra na nĩ makũheana itĩo ũguo. No ũrageithio nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ marakena mũno nĩ gũkuona ũgĩcira rĩa mbere. Na ngwenda namba ĩmwe geithĩke inyuĩ mwĩkĩrĩte kana mũkawa wĩ harĩa Keno wĩkĩrĩte gũkũ nĩ kwa mũndũ wĩtwo Jotham Kĩrĩnga, mwĩkĩrĩte Inoro rũcinĩ. Geithĩkai mũno hau Keno, na andũ aingĩ tũkĩrutaga nao wĩra hau ndĩramona muona andũ aitũ. Ona ndĩrenda we ta rĩu Jotham ũrore mũndũ ũkuona hau wĩna mĩwani, ũcio nĩwe wĩtagwo Masi Masi Njerũ, ũcio nĩwe my producer. Mena Sam Njũgũna na Keith o ũndũ ũmwe na Laban, nĩ cai maranyua. Geithĩkai mũkĩnyuaga cai na mũkĩroragĩra Inoro na mũgĩthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra, tondũ wĩra no gũkũ na nginya na nja. Nĩ harĩa handũ hegwĩtwo Keno, mũkawa wa mũndũ ũgwĩtwo Jotham Kĩrĩnga wĩ harĩa handũ hegwĩtwo Keno. Acio nĩ gwĩtũrĩra maratwĩrorera na tũrutaga wĩra nao magĩthiĩte o wĩra na nja. No ta njĩra atĩrĩrĩ, ũkũhota atĩa gũtigithũkania freedom na responsibility? Ũngĩhota atĩa gũtigĩrĩra atĩ ciana ciaku ta hĩndĩ ĩrĩa ihingĩte ndĩracihe freedom, tondũ nĩndĩronire nĩ ira demand freedom, no responsibility, kana gũkorwo atĩrĩrĩ, ona ina freedom ĩno rĩ, he ũndũ ũngĩmĩhũthĩra wega, mwana ũcio ndegũthiĩ kũrũgama na anake bara angorwo nĩ mũirĩtu, na angorwo nĩ mwanake ndekũrehe tũirĩtu kiumbu? Rĩu freedom na responsibility nĩ ciana cia nyina ũmwe, itwaranaga barabara ĩmwe. Mwana nĩ oka holiday, mũciari, tondũ ciana ici ciothe rĩ, o mwana agĩrĩire gũkorwo na mathaa, wagĩrĩire gũkorwo na mathaa maku o harĩ o mwana. Ciana itihanaine na itiganaine mĩaka na itiganaine ũgima wa meciria ona ũgima wa mwĩrĩ. Koguo angĩkorwo wĩna ciana igĩrĩ kana ithatũ rĩ, mũciari mwana ahinga cukuru rĩ, wamũre mathaa maigana ũna ma gũkorwo ũgĩikara thĩ na ũyũ wĩ class 8 kana grade 8, na ũyũ wĩ secondary, na ũyũ ũrĩ natharĩ. O mwana ũmũrie, rĩu tũramĩta participatory process, kũiguanĩra hau ũguo nĩ mwahinga cukuru, we nĩ atĩa na atĩa ũrenda gwĩka hĩndĩ ya holiday, ambe akwĩre, ĩ tondũ nĩ mokaga na holiday homework na maũndũ marĩa mangĩ. Ciana ciamba gũkwĩra rĩ, rĩu hau wanjĩrĩrie, rĩu kumanagia hau ũguo makwĩra, "Niĩ ndĩrenda gwĩka holiday homework, njoke thiĩ gwa cũcũ, njoke tata nĩ anjĩrĩte nĩ agũka gũtũgĩra." O mwana o mwana ũmũthikĩrĩrie, nĩgetha rĩu nawe rĩ, ũgĩcoka kuga ũrĩa mwagĩrĩire nĩ agĩrĩire nĩ gwĩka rĩ, nĩ amba agũthikĩrĩria wamũthikĩrĩria. Na nĩona wĩ concerned na concerns ciake. Ĩni. Na nĩ ũramũhe gĩtĩo kĩu. Rĩu nĩ amba kũigua na mami nĩ arathikĩrĩria, na baba nĩ anjũririe kĩũria, nĩ anjũria, nĩ ahe gĩtĩo kĩu. Rĩu ona ũgĩcoka kũmwĩra hĩndĩ ũkwamba gwĩka ũũ na ũũ na ũũ, gwa tata Wairimũ nĩ tũgathiĩ Dithemba nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ, maũndũ ta macio ũguo nĩ magwĩtĩkĩra. Ĩĩ, he kĩũria ndĩrorio. Kwĩna ciana ng'ima ciĩ kĩndũ senior secondary kana ici nĩ kĩndũ iraingĩra college, rĩngĩ iraikara broti-inĩ kana kũndũ, no cingĩra kũu rĩ, ciratinda igĩthaka mũbira, ikaringia mũrango waku wa cuma pu, ũrohĩtia ũrie, ũrohĩtia ume nja ũrie, ũrie, ai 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 ai, ciambe ikũrume, coke cithire mamu wao hwainĩ ũkĩinũka kuma wĩra agakora haro. Waciĩte ciana ng'ima? Ĩĩ, tũciĩte ciana adult children. Adult children. Rĩu adult children rĩ, angĩkorwo we nĩ waremwo nĩ kũmahando tondũ matirakũigua rĩ, na nyina na ithe matirarĩrĩka rĩ, angĩkorwo nĩ estate mũikaraga rĩ, hihi kũrĩ na caretaker wa estate ĩyo, kana kũrĩ na landlord wa estate ĩyo. You're right. Na angĩkorwo na acio nĩ marema rĩ, kũrĩ na athuri a nyumba kumi kana atumia a nyumba kumi. Rĩu acio magĩrĩire kũ ensure estate ĩrĩ na order, o ũrĩa magiragia andũ mathake nyĩmbo boom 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 nginya thaa 9 cia ũtukũ, noguo ona ciana ici ciagĩrĩire gwĩkĩrwo under control. Mwana wothe no agĩre, ta rĩu kwĩ mũndũ ũmwe kana gake kena ihu, ũngĩ kana gake kena nĩ karahũthĩra drugs, ũngĩ kana gake arakarĩria agathiĩ akehingĩra bedroom yakwa gakaiga nĩ gekwĩita. Mwana wothe, especially cio preteen na teenagers, no magĩre, no mahote kwaria, no mahote kwĩitũrũra? Magagĩra mũno. Kwanja mangĩũka kũrĩ ithuĩ atarani, nĩ tũhotaga kũma process, kũmathiĩ through ũtũũro wao kuma rĩrĩa marĩ anini, kuma marĩ natharĩ na kũu ũguo, tũgoka twambatanĩtie nao maũndũ maingĩ marĩa magereire, mega na moru, challenges na matarĩ challenges. Rĩu mũtarani mũthomeru qualified rĩ, nĩ ahotaga kwambata na mwana ũcio, na mwana rĩu nĩ ciũria. Ũkoria mwana kĩũria, agũcokeria, ũkoria mwana no we nĩ ũĩ harĩa ũrongoreirie, na rĩu mwana akũhingũkĩra. Ningĩ wĩna ũgĩ ũcio na ũtaramu. Rĩu ũkamenya mwana ũyũ atereire raini handũ fulani. Maita maingĩ ciana ũngĩkaigua ta rĩu mwana akiuga niĩ ona kanitha ndigũcoka gũthiĩ, ũrore na hau ũguo rungu wa ũtũũro wake harĩ mũreri warĩ wa hakuhĩ mũno ũtathiaga kanitha, kana ũyũ ũranyua njohi na thigara na maũndũ macio, harĩ mũreri wa hakuhĩ mũno warĩ na mĩtugo ĩyo. Ciana nĩ gĩcicio kĩa ũtũũro witũ. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Dr. Rose Wangui wa Mũragũri. Andũ aingĩ mũno nĩ makena nĩ ũrĩa ũratarĩria maũndũ maku, na he kĩa mũico tondũ mathaa makwa nĩ mathira rĩ, what about dealing with university people after they come for holiday? Ciana cia university nĩ iragia aciari mũno. Ciana cia university rĩ, tondũ no mwana, no mwana tondũ arĩ nyũmba yaku, no o hau mũhe kahinda ga gwĩtambarũkia, akwĩre ũrĩa arenda, tondũ rĩu haha nĩ ũyũ nĩ mũnene, na rĩu haha na haha ti arĩa magũthũkagĩrwo. Arenda atĩa na ũtũũro wake. Rĩu mũikare thĩ, rĩu muone nĩ atĩa possible na nĩ atĩa atarĩ possible. Ciana nĩ ciguaga, ona ta mwana wahota kũmwĩra, wahota kũigua mwana agĩgwĩtia pizza, ũmwĩre na nĩ kana ka grade even pre-primary, ũgakera atĩrĩ, wona twagũra pizza na mbeca ici ndĩ nacio rĩ, niĩ ndikahota kũrĩha cukuru kana ndikũhota gũkũrĩhĩra trip. Ũkwenda tũgũre pizza ũrĩe kana ngũrĩhĩre trip ya cukuru? Ũkaigua kana nĩ kohĩga ko gakuonaga pizza, no rĩu wakera haha ũguo harĩ kaũndũ kangĩ ga bata gũkĩra pizza rĩ, ũkona gakĩmake choice ĩyo kana gakĩamũra ũndũ ũcio. Ona aya nene matwarithio o ũguo kahora makĩmenyekaga mwana arenda atĩa. Rĩu he mũndũ wanjĩra ngũgeithie, etagwo Mũtũndũ, tũmĩtaga Catherine Mũtũndũ, nĩ mũtarani. Aranjĩra atĩrĩrĩ, no mwaka mũkorwo mwarĩ classmates tondũ we arĩ form 1 kũrĩa Ngandu gatagatĩ ka 1970 nginya 75, no mũkorwo he namba yaku ya thimũ, tondũ rĩrĩ he andũ matangĩhota gũkũria ciũria icio ndakũrĩria haha, no tondũ wĩra waku ũtarani no wĩra andũ mekwenda rĩngĩ kwaria na in confidence, he namba yaku ya thimũ kana ingĩgũkinyĩra atĩa? Rĩu nĩ ngoragwo Juja, nĩ ndĩ private practice hau Juja, njuge rĩtwa? Ĩtagwo Dr. Rose Counseling Services, ĩrĩ Juja along the highway, opposite sub county offices. Namba ya thimũ 0722 562 557. 562557. Eh. 0722. Thank you muno mundu gwitwo Dr. Rose Wangui wa Muraguri nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũgayana nawe na ithuĩ ũgĩ ũcio waku wĩ naguo. Amwe ithuĩ no tũrerirĩria gũkinya kũu ũkinyĩte gĩkĩro kĩu kĩa PhD, gĩtirĩ itherũ, ĩyo ti ĩrĩa ya honorary, Aca. ĩyo nĩ ĩrĩa ya gũthoma ya gũthiĩ kĩrathi, tondũ wanjĩra nĩ warĩ Ngandu, Igatoni na Laikipia. Ĩni. Na ngakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na ndagwĩta rĩngĩ ndũgagĩtĩkĩra gũka. Nĩ ngĩũka. Asante. Tuma na mundu gwitwo Dr. Rose Wangui Muraguri, ũyũ nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtarani, nĩyo counseling psychology, nĩwe tuma nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Ngũcokerie ngatho kwaria nga mathaa 3 anga ti kaũndũ kahũthũ. Reke kĩrĩa ngwĩre kĩrĩa kĩracokereria nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ Tindia Wega.